Mamwe maria tukuharireirie mohoro matura-ini. Mekubali tunakutaka uwe. Ngwataniro ya One Kenya Alliance gucemania na gikundi kia Mount Kenya Foundation uria meranĩire kurutithania wĩra na mũingĩ wa gĩtarũ gĩa gatagati wa bũrũri mangĩkaiũkia ũtongoria wa mwaka wa 2022. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ kwamũkĩra na gĩkeno kũhĩtũkio kwa njanjo ya kũhũrana na mũrimũ wa malaria ikiuga nĩ tacũki nene harĩ kũhukia mũrimũ ũyũ ũrĩa ũragaga andũ 10,000 o mwaka gũkũ bũrũri-inĩ. Na arũgamĩrĩri ya university cia mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ gũkĩrĩrwo kumana na nyongerera ya igũrũ ya marĩhi ma gĩthomo gũkũ magĩathwo mekinyie mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ gĩthomo. Macio no mamwe ma maria tukiri namo itikira kunyitanira na ithuĩ thĩinĩ wa mohoro maitũ ma matũra-inĩ ngĩkũnyita ũgeni niĩ njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a nake mũtwathĩrĩri na njĩra ya ciko etagwo Nyambura wa Wamuca na tũgakĩhoka wĩ mohoro harĩa hothe ũkĩrĩ. Tukiambĩrĩria gũtirĩ mũhũranĩri ono ũmwe ũhetũkĩtio kũnyitwo mbaru nĩ gĩcigo kĩa Mount Kenya kwa ihinda rĩrĩ. Ũyũ nĩguo mũrũgamo ũrĩa ũheanĩtwo nĩ gĩkundi kĩa Mount Kenya Foundation thutha wa kũgĩa na gĩikaro na atongoria ngwatanĩro ya One Kenya Alliance kwarĩrĩria mĩbango ĩrĩa marĩ nayo kũrĩ Mount Kenya. Hamwe na maũndũ mangĩ marĩa meyumĩrĩtie nĩ ndũmĩrĩri ya ũrũmwe wa bũrũri, atongoria a OKA makĩranĩra kũnyitithania bũrũri nĩguo kũheana mweke wa andũ othe kwĩrutĩra wĩra. I'm here to present to you as one of you in every respect and urge you to walk this journey of OKA. We understand that, and I must conclude, your clarion call for unity of purpose. I don't believe in fear. I believe in the future of this nation. And whichever comes and tries to sow discord and something, Kenyans have come of age. I just want to urge that come out now. The 70% youth in Ukireherwo, take out your vote. Let Kenyans come out now in the time frame given. Take out your vote, register as voters, and believe in your nation. If people must come and bribe you, because in OKA we believe really in zero tolerance to corruption. Give us that opportunity. Give us that opportunity, and you will be amazed if you will not draw a red line and say you cross it at your own peril. We are a very united team, and we also say, Chairman, OKA is open. We do not have the monopoly of ideas, but we think that united, this nation will stand together. This initiative is important because it is introducing a new way of interacting, a new way of seizing the leadership that Kenya is going to get. And finally, this process can lead to a very united nation. Uko na msichana ambao hao wanaume waine ambao watano hao ndio wanamtaka. And you said you cannot give to sisi watano, si ndio? Unajua kwa hao watano mimi ni kitinda mimba. I'm the one who's the most energized and the youngest. Torio ciĩgiĩ ũteti mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ akũmithĩtie ang'ethanĩri a kĩũteti akiuga maranyitana kũhũrana nake nĩ ũkoroku wa ũtongoria wa kũmaguna o ene. Akĩaria rĩ kaunti-inĩ ya Narok, Ruto ũrĩa ũkoretwo akiuga nĩ aikirio nja wa thirikari na wĩra wake ũkĩheo minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i nĩ anĩrĩire waki wa barabara njerũ mwena wa Kilgoris akiuga thirikari ya Jubilee nĩ kũgacĩrithia tabarĩra cia ũthii wa na mbere guothe bũrũri-inĩ ihinda-inĩ rĩrĩa rĩtigarĩte. Gĩtawa wa Njiko nĩ mwandĩki witũ na nĩwe wĩna riboti ĩno makĩria. Nyinyi hamuna agenda. Agenda yenu ni kupigana na Ruto. Mimi nataka niwaambie my friends, tafuteni agenda. Bure mutazama.
Hawa tunaoshindana na wao hawana track record, kwa sababu ni watu wa Tibime na Tialala. Tafuteni track record ndio tushindane na kwa wananchi wa Kenya waamue. Hawa wadosi hawana political formation. Sisi tuko na hustler movement na chama ya UDA wamekwama kwa tribal formations, na mpaka leo hata candidate hawajui ni nani. Hawa watu mkiona tutashindana na wao kweli? Si hawa watu watazama mapema. Tiba, tuongeze vyeo ya wadosi, tuongeze mamlaka ya wadosi, tumuongezee rais mamlaka. Sisi tunasema siasa ya Kenya safari hii itabadilika. Haitakuwa siasa ya viongozi, itakuwa ni siasa ya wananchi. Haitakuwa ni siasa ya vyeo, itakuwa siasa ya kutafutia hawa kijana kazi kwa. Tugetigana na ciĩgiĩ ũteti, kambuni ya ũtambia wa thitima ya KPLC nĩ yathĩtwo kwaga gwĩkĩranĩra ngirimiti o yothe na anyiti itemi. Rĩrĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i anĩrĩire kwambĩrĩrio kwa ũthũrĩmi wa mathabu ma kambuni ĩno ũndũ ũmwe na mĩrutĩre yayo ya wĩra. Makinya maya nĩ mamwe ma marĩa moetwo harĩ mũtaratara wa kũnyihia thogora wa thitima, ũndũ ũrĩa umanĩte na rĩathani rĩa mũtongoria wa bũrũri rĩa kũgereka kabirũ thogora wa thitima gũkũ bũrũri-inĩ. Mwandĩki witũ Bataru wa Mwangi na riboti makĩria. Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i, ũrĩa no mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mwanya kũgereka mathogora ma thitima, nĩ agĩire na gĩikaro na bodi ya kambuni ya ũtambia wa thitima ya KPLC itemi-inĩ rĩa gũtangĩkĩra makaya ma Kenya harĩ kuongerereka gwa thogora wa thitima. Kũringana na Matiang'i, ihinda nĩ ikinyu Mũkenya aũrwo mũrigo wa marĩhi ma igũrũ ma thitima, akiuga ũndũ ũyũ ũkoretwo ũkĩritũhia ngarama yake ya mũtũrĩre na gĩkĩro kĩa igũrũ. We were given a deadline of 90 days by His Excellency the President to do this. We have begun this work today. I am confident that working closely with colleagues as we've had this morning, we will achieve the target that we were given by His Excellency the President. Ningĩ Matiang'i nĩ arutĩte watho wa kũrũgamia ngirimiti o ciothe gatagatĩ ga kambuni ya KPLC na anyiti itemi angĩ oro othe, gũkũ akĩĩranĩra wambĩrĩria wa ũthũrimi wa mathabu ma kambuni ĩno ũndũ ũmwe na mĩrutĩre yayo ya wĩra. Effective now, we have suspended any negotiation on any new PPAs. We are going to deal with the PPAs that we have in place. We are going to do a forensic audit of some of our systems and procedures at KPLC. Imwe cia honge iria ihetwo wĩra wa kũgereka KPLC nĩ hamwe na rũhonge rwa ũthuthuria wa ciĩko cia wĩkinaĩ rwa DCI, ũndũ ũmwe na rũhonge rwa gũthũrima mathabu ma thirikari rwa FRC. Ningĩ njĩra cia gũkinyanĩria mbirũ cia thitima cia hũthĩri thitima nĩ ciĩkĩrĩirwo nganja gũkũ nao aici a thitima makĩheo mũkana wa atĩ matukũ mao nĩ magereke. Our bills are unsustainable as they are today. We cannot continue this way. So we have agreed with the board on a very aggressive method of reviewing even the billing system at the KPLC to ensure that it not only passes muster, but it addresses some of these challenges that we have. So I'm confident. Kuona thogora wa maguta ũkoretwo ũrĩ mũrigo kũrĩ ya Kenya, Minista Matiang'i nĩ eranire gũthiĩ thĩ kwa thogora wa maguta, agĩtarĩria atĩ ndudu ya maminista nĩ ĩrĩkĩtie kunanĩra njũng'wa na kwaranĩria igũrũ rĩgiĩ ndeto ĩno, akiuga ica ikuhĩ nĩ gũgũkorwo na ũgarũrũku harĩ thogora wa maguta. We have not only identified some of the systemic challenges we need to address, but we have taken steps, and you will see when the next review happens that as the result of the many actions that have been taken, you will see some reductions in the cost of fuel as we go forward. I mean, government never makes promises in vain. Rĩu mendekithia mothe marĩa maheanirwo nĩ kamĩtĩ ya mwanya ĩgiĩ thogora wa thitima nĩ matanyĩte gũkinyanĩrio ihinda-inĩ rĩa mĩeri 3 yũkĩte. Handũ-inĩ ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.
Tũgĩthiĩ na mbere, thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ yamũkĩrĩte na gĩkeno kũhĩtũkio kwa njanjo ya kũhũrana na mũrimũ wa malaria ũrĩa ũkoretwo ũkĩũraga andũ 10,000 mwaka gũkũ bũrũri-inĩ na andũ 400,000 aingĩ ao marĩ kuma gĩtarũ kĩa Afrika. Akĩaria na andĩki a mohoro, mũtari wa mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika maũndũ-inĩ megiĩ mũrimũ wa malaria nĩwe Ndagĩtarĩ Willy Sakwale nĩugĩte rĩrĩ nĩ ikinya inene harĩ kũhukia mũrimũ ũyũ mbere ya mwaka wa 2030. Wanjirũ wa Boro na riboti makĩria. Thutha wa ihinda rĩa mĩaka 30 ya ũthuthuria wa njanjo ya kũhũrana na mũrimũ wa malaria, rĩu kũrĩ na mwĩhoko mũnene atĩ mũrimũ ũyũ wahota kũhuka kaimana tũgĩkinyĩria mwaka wa 2030 thutha wa rũhonge rwa WHO kũhĩtũkia ũhũthĩri wa njanjo ya malaria thĩ yothe. Kũringana na mũtaramu wa maũndũ megiĩ mũrimũ ũyũ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika, Ndagĩtarĩ Willy Sakwale, njanjo ĩno nĩ gũkorera na kĩguni kĩnene makĩria gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩa icigo-inĩ cia Nyanza na Western na Mombatha ikoragwo ing'etheirwo nĩ ũgwati mũnene wa mũrimũ ũyũ. This is a great milestone of our lifetime to have got this vaccine which during clinical trials was shown to be around 40% effective. But even with that, we believed at that time that it would be of great value to the war against malaria. Akwale augĩte njanjo ĩno nĩ ya ciana iria irĩheagwo irĩ na mĩeri 6, mĩeri 7, mĩeri 9 na thutha wa mĩaka 2. Each of these doses is costing $7. So the four of them will be like $28 before you add the cost of transportation and other logistics. So $30 is which is like slightly over 3,000 shillings just for the cost before other logistics is not going to be easy for many countries in Africa to access. Kũringana na WHO, o thutha wa ndagĩka 2 mwana ũmwe nĩ akuaga nĩ ũndũ wa mũrimũ wa malaria. Matanya manene arĩ ũheani wa njanjo ĩno nĩ kũnyihia ikuũ iria ciumanaga na mũrimũ ũyũ thĩinĩ wa thĩ. Now this vaccine is going to save lives of the young people in this country. Because that is where it has been shown. Thĩ yothe andũ 400,000 nĩo makuaga o mwaka kumana na mũrimũ ũyũ, gũkũ namba nene ya ikuũ ici arĩ cia kuma gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Gũkũ bũrũri-inĩ andũ makĩria ma milioni 1.8 nĩo marwarĩte mũrimũ ũyũ na o mwaka andũ 10,700 nĩo makuaga. We want to thank the Kenyan researchers who have been very instrumental. I also was part of the very early trials in this country. So for us, it's really an exciting moment. Mwaka-inĩ wa 2019 nĩguo mĩhang'o ya kũgeria njanjo ĩno yambĩrĩirie bũrũri-inĩ wa Kenya, Malawi na bũrũri-inĩ wa Ghana, kũrĩa gũkinyanĩria na rĩu ciana 800,000 nĩ irĩkĩtie kwamũkĩra njanjo ĩno. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtũroko nĩ Wanjirũ wa Boro. Nĩ ngatho mũno makĩria Wanjirũ wa Boro nĩ riboti ĩyo, na arĩa othe mũragĩtwĩrorera nĩ ndĩramuona Marie Wainaina, thengio mũno makĩria Josephat Gethuo Kibe aka Shadat. Nĩ ngũkorwo ngĩthoma ndũmĩrĩri cianyu tũgĩcokereria mũirũrĩ wa Steve wa Maragwa Ridge na Godfrey wa Itherũ. Thengio mũno makĩria, twambe tũikĩrie oro hanini, ndũgetĩkĩre gũtegetũra mũtambo ũcio, nĩ tũgũcokereria thutha wa ihinda rĩtarĩ coho. Maya nĩ mohoro ma Kameme. Farmhold Ventures Limited rĩu nĩ marugũrĩtie Masiga Meadows Phase 2 ĩrĩa ĩrĩ kilomita 1 tu kuma Rami. 50 by 100 ĩtĩkia kanorege nĩ 100,000 tu, ũkarĩha 50,000 balance ũkarĩkia na mĩeri 6. No marĩ na discount harĩ arĩa maragũra kashi na shamas. Nĩ kũndũ kũirigĩre kwĩna maĩ, thitima, mathukuru, police station, mathibitarĩ na makanitha. Site visit nĩ every Wednesday na Saturday kwanjia thaa 2 cia rũcinĩ na andũ nĩ maheagwo lunch. Macerere Royal Town, Doctors Plaza gorofa ya kerĩ, kũng'ethera Cooperative Bank. Thimũ nĩ 0704554433 kana 0703554433. Farmhold Ventures Limited, guiding you to own.
Penta Mabati athondeki na endia a mabati ma kiriu riu twina wabici njeru haha Penta Business Center Ruiru barabara-ini ya guthie Kamete. Wenda kwigurira mabati tucerere wabici-ini citu kurigania na Shell Petrol Station. Otungata witu ni ugacerithitio niguo gukuhe mweke wa gwithurira mabati maria makwagiriire na thogora mubacirire. Ataramu aitu makurengagira mabati kuringana na size iria ukwenda. Watu wane kugita wicirie Penta Mabati tondu tukoragwo na mabati ma kugita nyumba yaku kiumbe ya guikara estates ona nginya nyumba nene cia makambuni na nitukuheaga warranty ya miaka 15. Marĩhi nĩ mabacĩrĩre tondu urihaga deposit ya 50%, balance ukareha twakinye mabati haku nja. Nituheanaga free delivery guothe bũrũri-inĩ. Nyumba ni mabati na mabati ni Penta. Marĩtwa makwa njĩtagwo Isaac Muchai wa Karanja na njũkĩte gũkũ kwa Hauro kũgĩra nduthi yakwa ndĩragũrire na thogora wa thĩ na wa mwanya wa ciringi 877 na ngaigua ndĩna gĩkeno kĩingĩ mũno nĩ gũkorwo na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akĩrĩ na tũbeca tũnini ndũngĩkĩgũra nduthi ta ĩno no rĩu haha nĩndĩrahota kwĩgũrĩra ciringi kĩbaũ peke yake wakorwo wĩna nduthi yaku ũngĩthiĩ thĩ nginya ha. Bid now. Nduthi njega ya biacara TVS thĩinĩ wa thoko ya Haulu. Thiĩ kwa M-Pesa Paybill ĩkĩra 77892, account name ĩkĩra kiugo nduthi, ũrũmanĩrĩrie na bid yaku nini biũ na ya mwanya, amount ĩkĩra ciringi 20. Auction ya nduthi nĩ o mũthenya wa Tuesday, Thursday na Saturday. Bid o rĩu. Na Optiven. Umetoa wapi gari mpya? Optiven wametusort. Wigurire ini value added plot kana urihe installment ya plot yaku ya Optiven na wigire kanya ga kuingira thiini wa draw ya furahia na Optiven promotion. Marihi o mothe ma ciringi 10,000 ni marakuhe entry point thiini wa promotion ino. Optiven ni turaheana airtime o muthenya, holidays o wiki na no hotane ngari o mweri. Grand prize ni Mercedes Benz C180. Nekaundu kahuthu ura value added plot ya Optiven kana urihe marihi ma installments yaku. Tuhure thimu kuhitukira 0790 300 300 kana ucerere rurenda rwitu niruo www.optiven.co.ke. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Tugagicokereria oro ringi ni ikereka ria keri ria mohoro maitu ma matura-ini na tukiingira ciĩgie mathomo kana githomo. Minister wa githomo Professor George Magoha ni orotete arugamiriri a thukuru cia university ari hamwe na University ya Nairobi kurumirira nyongerera ya gicunjĩ kia iguru kia marihi ma githomo. Akĩaria mbere ya kamiti ya bunge ya githomo, Magoha ni ugite ndakuruhanirio matua-ini ma kuongerera mbeca ici magikinyanirio kuonania tunyirwo hinya riria gicunjĩ kia watho wa kuramata thukuru cia university giacenjirio. Mieri iganona mihituku riria thukuru cia university cianĩrĩire kuongerera marihi ma githomo, ndereti ino yatumũrire mateta kuma kona ciothe, arutwo amwe nao makiuga no matiganĩirie githomo thutha wa gukorwo makigerera ihinda iritũ. Ni kumana na ndereti ici, umuthi Minister wa githomo George Magoha egwikinyetie mbere ya kamiti ya bunge ĩgiĩ githomo, akiendwo gucokia ciũria ngũrani ari hamwe na uria thukuru ici ciakinyanĩirie itua rĩrĩ. Thukuru wa University ya Nairobi ukioneka kumurikwo makiria ndereti-inĩ ĩno. Is it true that you don't know what happened? And are those regulations legal? Have they come to this house? Ona kuhanora uguo Magoha ni eyeheranitie na itua rĩrĩ, akiuga ndakuruhanirio ona hanini. If I had the power that that the ministers before me had, that is something I would have settled by tomorrow. I don't have that power now. The power now lies with the councils who don't even consult me. University ya Nairobi yongereire marihi ma kothi itiganite na makiria ma gicunjĩ kia 70 harĩ 100, ũndũ ũrĩa Magoha augĩte nĩ mũgarũ na watho, no ningĩ akiuga ndarĩ na hinya o wothe wa gũtacũkĩria university ici ikinya. Even in the case of Masai Mara University, we are unable to take firm action because we have no powers. You touch
one person and he goes to court. Hamwe na mateta mangĩ marĩa meyumĩrĩtie nĩ arutwo kũhingĩrĩrio gwĩka igeranio matarĩkĩtie kũrĩha mbeca ciothe cia mathomo. Tumepata wanafunzi kadhaa ambao wanasafika 4th year kugraduate lakini wali miss marks huko nyuma kwa sababu ya nil balance one time in their lifetime. Sasa hawezi graduate. Wakienda kuangalia hizo mitihani haziko. Lecturers walienda na labda hiyo course was phased out. So they are forced not to graduate or do alternative courses. Kamĩtĩ ĩno rĩu nĩĩtanyĩtwo kũgĩa na gĩikaro kĩa mwanya ica ikuhĩ na arũgamĩrĩri a thukuru cia university nĩguo gũkorwo magĩcokia ciũria iria ihiũhĩtie ciende. Regulation yoyote ambayo inafanyika katika institutions huko nje lazima ikuwe regularized na parliament. Mpaka walete katika bunge, komiti ya bunge iangalie regulation, iweke panel beating, ipitishe kwa floor of the house, ndio itumike. Hizi universities zote, vice chancellors na senates, walitoa wapi hii act ya kusema mpaka ulipe fees full ndio umalize? Magoha ona kũhanora ũguo akĩũria bunge gwĩka mĩtũkĩ kũhĩtũkia mogarũrũku rungu rwa gĩcunjĩ kĩa watho ũkoniĩ thukuru cia university nĩguo gũkorwo akĩheo ũhoti wa kũnyabara mĩrutĩre ya wĩra thukuru-inĩ ici. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngena wa Waduro. Aya, kamĩtĩ ya kũnyabara mĩcara ya aruti a wĩra thirikari SRC nĩ yugĩte nĩ kũrora werũ mũtaratara ũrĩa ũhũthĩkaga kũrĩha aruti a wĩra thirikari marĩhi ma njoherera. Akĩrĩ na andĩki a mohoro, mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno Lynn Mengich augĩte ũndũ ũyũ ũrongoreirio kũnyihia kĩgĩna kĩrĩa kĩhũthĩkaga kũrĩha mĩcara ya aruti a wĩra a thirikari. Nũngari wa Kamau nĩwe wĩna riboti ĩno makĩria. Rĩngĩ kamĩtĩ ya kũnyabara mĩcara ya aruti a wĩra thirikari SRC yahota gũkinyanga twara na aruti a wĩra thutha wa kwanĩrĩra nĩ mekũrora werũ mũtaratara ũrĩa ũhũthĩkaga ũrĩhi-inĩ wa marĩhi ma njoherera kana allowance. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno Lynn Mengich arauga nĩ gũkoretwo na wanangi wa mbeca cia mũingĩ ũrĩhi-inĩ wa marĩhi maya ma njoherera kũrĩ aruti a wĩra thirikari na ũguo no mũhaka mũtaratara ũrĩa ũhũthĩkaga marĩhi-inĩ maya ũrorwo kerĩ. If an institution then fails to submit the data, then it means that those allowances will cease to apply because they have not been properly advised. Wabici ciothe cia thirikari ikĩheo nginyagia mũthia-inĩ wa mweri tũrorete makorwo maneanĩte maratathi ma kuonania marĩhi ma njoherera marĩa aruti a wĩra marĩkĩtie kwamũkĩra gwĩkinyĩria rĩu na gwĩtanywo atĩ gũkinyĩria mweri-inĩ wena mwaka ũkĩte kamĩtĩ ĩno nĩ ĩgakorwo ĩheanĩte mwerekera mwega ũrĩa ũkũhũthĩka wabici-inĩ ici ciothe. The Commission will then go through a process to review each of those allowances and give an issue advisory which will now set an advice on allowances going forward. That will be done by end of April next year. So those are the timelines in terms of implementation. Aruti aingĩ a wĩra thirikari nĩ makoragwo makĩheo njoherera ya maũndũ ngũrani ta ya ngari na nyũmba. Mengich akiuga marenda gũtigĩra wabici ciothe cia thirikari nĩ ciaigĩrĩrĩka ũheani-inĩ wa kĩgĩna gĩkĩ. At this point in time we don't have a figure in terms of what potential savings we are likely to have. That we will only be able to do that when implementation actually starts. Wa kũheo maitho nĩ kuona kana ũndũ ũyũ nĩ ũgũkinyanĩra gũkiririkanwo rĩanĩrĩra rĩa kamĩtĩ ĩno rĩgiĩ mĩcara ya aruti a wĩra thirikari rĩanambatĩria ũrugarĩ na njĩra nene gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau. Anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũkui wa mũingĩ nĩ mahoete thirikari hamwe na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ gwĩtĩkĩria ngari cia thabarĩ ndaya kũruta wĩra mathaa-inĩ ma ũtukũ nĩguo gũtigĩrĩra rũhonge rũrũ rũtinathinĩka na kaimana. Maya mokĩte o rĩrĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩrugũrĩtie ũheani wa njanjo ya COVID-19 kũrĩ matereba a ũkui wa ngari cia mũingĩ ũndũ ũmwe na atwarithia a bodaboda thitĩnji-inĩ nene ya railways gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi. Sekta ya ũkui wa mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ĩmwe ya sekta iria ikoretwo ihutĩtio na kũhatĩrĩrio nĩ mũrimũ wa COVID-19 kũrũmĩrĩra watho wa curfew, na sekta ĩno ndĩkoretwo ĩkĩruta wĩra mathaa-inĩ ma ũtukũ.
Akiaria hindi ya kurugurio kwa uheani wa njanjo kuri matereba undu umwe na atwarithia a bodaboda, muikariri giti kiama-ini kia matatu Simon Kimutai niekitie ritana kuri ministry ya ukui gwitikiria ngari cia thabari ndaya kuruta wira mathaini ma kafyu, akiuga ino no imwe ya njira iria iguteithiriria gukiria sekta ino. Kuna vitu kadhaa ambavyo bado tunahitaji kufanya ndio tuendelee, kama ile cashless tunataka tuone kama pia tutaweza kuifanya ndio tuone kwamba watu wetu washike. Msije mkafikiria ati kama Wakenya hatujui vile mnasaidia nchi yetu ya Kenya. Hakuna pahali ambapo hakuna shida chache, ni lazima ziwepo. Na nyinyi mkiwa na shida ni kusema hata sisi tuna shida. Ihinda-inĩ riu minista wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi Kagwe na mũrunawe wa ũkui James Macharia nĩ morĩtie matereba metĩkĩre kwamũkĩra njanjo ĩno nĩguo matigatheremie mũrimũ ũyũ, kuona mambura ma Christmas ũndũ ũmwe na mwaka mwerũ makirie gũkinya hĩndĩ ĩrĩa andũ aingĩ maumagaraga. Tukawaambia ni lazima chukue jukumu wenyewe ya kuhakikisha wana comply, na wamefanya hivyo. If they didn't do so, kiwango kile nimesema waziri amepata 2.2%, we could not have done it. As a result of that effort, Kenya has been removed from the red list, and that is a very big achievement. We don't want any boda rider to die. We don't want any matatu conductor to die, because that means that it is a big loss, not just to their families, not just to the sector, but to the country as a whole. Uheani wa njanjo wa andũ kĩmumu kũrĩ matereba a ngari cia mũingĩ ũndũ ũmwe na atwarithia a bodaboda ũrugũririo thitĩnji-inĩ nene ya Railways gũkũ Nairobi. Lakini tunahimiza sisi watu wenye kwa huduma ya matatu tuendelee kufuatilia zile protocol, sio kwamba tuachie leo. Tuendelee kusanitize, tusikubalie watu kuingia katika gari bila kuwa na mask. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Nĩ ngatho mũno makĩria Wambui wa Njũgũna nĩ gũkorwo ũgĩtũtirihĩra mohoro maitũ ma matũra-inĩ kwa ihinda rĩrĩ. Tũgagĩcokia ngatho nawe nĩ gũkorwo twĩroreire. John wa Olkalau rauga wĩ thĩinĩ mũirore wa Steve wa Maragwa Ridge rauga Mount Kenya nĩyo rita rĩrĩ ĩroreirwo nĩ maitho mothe Ngai mbere bũrũri witũ. Sky T Karish thengio muno makiria. Joyce Chege kuma Saudi Arabia, asante. Alan Kamau orajira ndũgĩtwĩrĩre KPLC matũcokerie thitima Dandora. Kambuni ya utambia wa thitima KPLC andũ a Dandora kana mũingĩ wa Dandora ndũrĩ na thitima. Alan ũngĩatwĩra nĩ Dandora mwena ũrĩkũ, no ngakĩhoka nĩ makĩigua. Dan Chinku thengio. Hosea Kamau tugacokia ngatho ngũra wa Thika. John wa kwa Mwea, asante sana. Eunice Githogori wa Londiani tugagĩcokia ngatho. Haya, ngũkorwo ngĩehera ũguo na mũkorwo mũkĩnyitanĩra na Nũngari wa Kamau thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro thaa 3 cia hwaĩ-inĩ. Ngagĩkwendithĩria wĩroreri mwega, tũgagĩcemania mũthenya wa rũciũ. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, nake mũtwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko etagwo Nyambura wa Mũca. Kameme TV, Muthegi wa Rũrĩrĩ.